Ngatho cia mwanya mwĩroreri witũ ngakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Jojo wa Kamau na ndĩrakorire wanyona na mũndũ gwĩtwo Waithaka wa Jane na Nyaga, ũnjoere guoko ũcoke ũnjĩre nĩ kuka chonjo kama jonjo. Na makĩria ya mothe, Waithaka nĩ akorwo agĩkinya gũkũ na ngwĩciria wakĩrora ũguo ona mothiũ mao nĩ merũhĩte kidogo nĩ gwĩthamba na maĩ ma cumbĩ. No macio mothe tũkorwo tũkĩaria mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩmenye thabarĩ ĩrakĩhanaga atĩa, tour yake ya kũrĩa mwena wa Dubai, Saudi na kũu guothe ĩragĩkoretwo ĩkĩhana atĩa. No mbere ndaya nĩ atũgeithie na makĩria agĩtwĩre kana Karaikũ no karakĩgucio kũrĩa. Karaikũ no nginya gakĩgucio guothe na nĩko tũragĩtwarĩte. Nĩguo tũkorwo rĩu gagĩkũgucio ũguo ũguo. Ndirĩ na ũru, nĩ ngwenda kũgeithia macambĩki maku ma kũrũria na ngeithie macambĩki makwa ma Waithaka wa Jane. Karaikũ man, ndĩmere ndirĩ na ũru, no gũkena mũno nĩkĩo tuoka tũcokerie ngatho andũ a kũrĩa Emirates. Nĩ Emirates kana nĩ UAE yothe? UAE yothe. Yothe ũguo. Saudi Arabia, Qatar na Dubai. Karibu Kenya. Thank you. Twambĩrĩrie na ũtwĩre tour ĩrahanaga atĩa? Tour ndĩrarĩ njũru, ĩrarĩ njega mũno. Twambĩrĩirie kũrĩa mwena wa Qatar mũthenya wa Thursday. Na kwarĩ kwega mũno, andũ nĩ meyumĩririe mũno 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 na ngĩcokeria Ngai ngatho. No ũndũ ũrĩa ona ũngĩtũma mũno ngorwo ngĩ andũ a Qatar nĩ meyumĩririe wega mũno. No no ndĩmahoe onao rĩ, mambĩtio nĩ Njaũ wa eta Njaũ wa Qatar. Njaũ wa Qatar. Merutĩre gũkorwo magĩtwara andũ aitũ arĩo, tondũ nona rĩu tũtwaragwo nĩ andũ angĩ different, andũ angĩ a mabũrũri mangĩ different. No nyende o rĩu ta Kaburute ona manyitane na Njaũ makorwo nĩo mararehe gĩthiomi rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Tũtige gũkorwo tũgĩtwarĩra andũ angĩ mbeca, tondũ nĩ andũ angĩ tũkoragwo tũgĩtwarĩra mbeca, tũgatwarĩra andũ aitũ a Gĩkũyũ arĩa me kũu. No wa mbere njuge nĩ ndakenire mũno andũ a kũrĩa Qatar na tũgĩkena mũno nĩ ũrĩa meyumĩririe, tondũ kwarĩ ona tũtia expectaga nĩ kwaihũrire makĩria. Reception yaku kana reception ya mũgithi mabũrũri-inĩ macio UAE ĩhana atĩa? Reception nĩ njega mũno na nĩkĩo mafans maumĩrire, tondũ nĩ mendete mũgithi mũno. Kũu ndonire mũgithi nĩ mwende mũno, tondũ tuoka kũndũ ta Saudi Arabia, Saudi Arabia rĩu kwaihũrire nginya ithuĩ tũkĩrigwo rĩu tũgwĩka atĩa, tondũ rĩu nĩ kũihũrire mũno makĩria. Atĩ ũrathiĩ andũ arĩa ũra expect, ũkĩ expect nĩ Saudi Arabia tũiguaga atĩrĩrĩ, kũndũ kũu gwĩkagwo maũndũ maya, gũgekwo maũndũ maya. Aca, ti guothe na ti andũ othe, acio no arĩa makoragwo nĩ mũtino, o ta ũrĩa ona gũkũ kũrĩ andũ makoragwo nĩ mũtino. Saudi Arabia nĩ bũrũri mwega mũno. Saudi Arabia ndĩronire nĩ bũrũri ũngĩ mwega mũno na wĩna andũ aingĩ Gĩkũyũ kĩingĩ mũno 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 makĩria. Haya, kĩũria kĩngĩ na kĩrĩa mafans mareyũria gũkũ, hihi nĩ ũgũkorwo ũgĩcoka kũrĩa rĩngĩ na ihenya? Ũru nĩ atĩ ndigũkorwo ngĩcoka rĩngĩ na ihenya, ngacoka o rĩngĩ mwaka ũngĩ. Next year, eh. Nĩguo tũhe chance andũ angĩ arĩa matathiĩte, nĩguo mũini ũngĩ ũngĩenda gũkorwo nĩ arenda gũthiĩ onake athiĩ aigue ũrĩa ndĩraiguire wega na gũkenererwo nĩ andũ matarĩ bũrũri wanyu. Yani a bũrũri wanyu me bũrũri ũngĩ mũgeni, ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno mũno makĩria. Wow, reke tũkĩhe mũndũ ũgwĩtwo Nyaga. Nyaga, kwĩrwo atĩa? Nĩ kwega mũno. Gũtirĩ kaũru. Experience yaku ĩrahanaga atĩa? Niĩ nda experience, by the way, maũndũ mamwe maingĩ mũno. Especially rĩu kũndũ rĩu ta ũguo Dubai. Dubai nĩ kũra experience maũndũ mamwe maingĩ. Experience imwe ĩrĩa wakorwo wakorana nayo nĩ ĩrĩkũ ũgũkĩna kidogo? Okay, fine. Okay, nda okay, so far okay, ũguo ũgathiĩ ũgakora rĩu nĩ ũrathiĩ ũgakora rĩngĩ nĩ kwĩna mũndũ ũrakũmenya kũu. Rĩu ũgakora rĩu wĩra ũrĩa rĩu rĩngĩ araruta ũkona rĩu rĩ yani ũka appreciate gũkora rĩngĩ andũ ũrakora nginya angĩ mwathomaga nao nĩ mokire kũu. Ũgagĩthiĩ ũgatwarwo kũndũ kũngĩ rĩu ta kũndũ yani kũndũ ũtarĩ wekora, gwĩthambĩra ũguo kidogo kidogo, na ngacokia ngatho mũno. Na ngũhope no tũgũcoka o rĩngĩ o na ihenya, even if ti na ihenya this ta next year ũguo, no nĩ the place to be. Yeah. So maita maingĩ andũ matikuonaga tondũ ũkoragwo behind the scene, no ũiguaga atĩa mũno mũno gũkorwo ũkĩrutithania na mũndũ ũgwĩtwo Ithaka wa Jane wĩra, na gũkorwo atĩ ona kũu ũrathire tiga nĩ kĩheo gĩake nawe kĩheo gĩaku ndũngĩrekorire kũndũ ta kũu? So far nĩ ngenaga mũno, tondũ nĩ ma ona Ithaka nĩ ndĩmũ appreciate-aga mũno, tondũ so far nĩwe ũkĩndwarĩte na kũu ũguo, na ngaigua ndĩ mũndũ rĩmwe, ngaigua rĩu ndĩ mũndũ nani, ngaigua rĩu onani ndĩ celeb rĩu. Ma rĩu ngakenio nĩ kaũndũ kau, na ndĩmũ appreciate-aga mũno so far. Ciugo ciaku kũrĩ mafans ciaku nĩ irĩkũ? Okay, mafans yakwa, mafans a Sable, mafans a Waithaka wa Jane, ndĩmendete mũno, na nĩ manyitagĩrĩra maita maingĩ na makanyitĩrĩra mũno, so no ndĩmacokerie ngatho na ndĩmere nĩ ndĩmendete mũno. Thank you. Exactly. Reke tũteretange na Waithaka wa Jane. Waithaka, ndĩrenda gũcokia kidogo na gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩtũronire mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni wa Kĩrumba arakĩrĩ nake nĩ aumagarire mũthenya wa Friday, na ndikana nĩ Friday kana nĩ Saturday, na tũ expectaga rĩngĩ kuona rĩngĩ nĩ agĩũkire show-inĩ ciaku, maũndũ ta macio, hihi kwarĩ na ka experience ta kau, nĩ okire? Rĩngĩ arĩ mawĩra-inĩ make, no korwo nĩ okire na agĩthiĩ wĩra-inĩ wake na akĩhũra wĩra wake na agĩgĩcoka, tondũ nĩ wake ũrona ira akĩrĩ wĩra wakwa. Ĩni. No fans aingĩ maraugĩte marokĩte gũgũ support, okĩte gũgũ support. Nĩ okĩte, na angĩkorwo nĩ agĩũkire rĩngĩ tũkĩaga kuonana rĩ, nĩ wĩra wake wanyitanire mũno. Koguo mũtionanire? No arĩ o kuo. No nĩ muonanire? Tiga kuo ũguo. Twarĩ tuonane no ndũtionanie, ngwĩciria nĩ wĩra wake nĩ atuĩkire busy mũno. Wow. No akoretwo arĩ gĩtugĩ kĩnene mũno harĩ ona ũini-inĩ waku na gũkũhũra njeki onake harĩa angĩhota. Ũngĩmwĩra atĩa? Tugaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ wĩhotaga, na nĩ ũhũre njeki ngũhũre njeki, nĩ ũhoro ũyũ ti one way, nĩ two way, nĩ kũnyitanĩra, andũ makorwo makĩnyitanĩra. So nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho o harĩa anyitanĩrĩra, na nĩ ngenaga mũno nĩye, na ngaigua ngoro yakwa ĩkenete sana. Waithaka, ũrĩ ũmwe wa aini arĩa mendete gũikara private life, na ndikĩũĩ andũ aingĩ nĩ meũragia nĩkĩ tũtaiguaga kwĩna kascandal ka Waithaka, nĩkĩ tũtaiguaga Waithaka atangĩenda kũ expose maũndũ make, tondũ ũngĩrora aini aingĩ nĩ arĩa mendaga hihi gũkorwo makĩ expose family ciao, indo ciao. Ũikaraga mũtũrĩre ũcio nĩkĩ? Njikaraga mũtũrĩre ũcio tondũ mĩatũ ndĩanagĩrĩrwo. Nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya gũikarania na andũ aku na fans aku. Ndũngĩgĩa indo ũcoke ũthiĩ kuonia andũ, no icio acio nĩo indo, koguo ndũngĩthiĩ kuonia, nĩ ta kuonia Ngai nda, ndũngĩthiĩ kwĩyambararia na indo iria wĩnacio, ũguo nĩ ũru. So kĩrĩa gĩtũmaga njikare private life nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, nĩ nyendaga gũkorwo ndĩ mũndũ ũraiguana na kila mũndũ, gũtarĩ mũndũ araingĩra akauga gĩkĩ kĩambire, gĩkĩ kĩonanirie, ũguo nĩguo itendaga, tondũ nĩ nyendaga gũkorwo ngĩiganana na everyone. Kiumia kĩhĩtũku na ngwĩciria nĩ wakorirwo ũgĩthiĩ bũrũri wa UAE, nĩ twathikire mũini ũgwĩtwo Kioi Junior, na ngwĩciria onawe arĩ mũrata waku. Arĩ o mũrata wakwa. Kioi Junior ũgũtũra ũmũririkanĩte na njĩra ĩhana atĩa? Njambe ndũme ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ yake na andũ ao othe, nĩ gũkorwo akĩhurũkĩte, na tugaga nĩ wendi wa Ngai. Kaci-inĩ no actually mũndũ ũcio ndarĩ mũndũ wĩ ngoro njũru, arĩ mũndũ wĩ ngoro njega mũno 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 mũno. Ona mũkĩaria ũguo, mũkĩaranĩria, rĩu arĩ kĩmũndũ kĩega free, yani mũndũ ũraikara free life, ndaretĩĩra mũndũ, gũtirĩ mũndũ marabicana nake, ũguo nĩguo mũtũrĩre ũrĩa mwega mũno. Warĩkia mũgithi kũrĩa nĩtũronire waingĩra kũrĩa Diani-inĩ, gwĩthamba na macumbĩ. Nĩkuo nyaga kũgeragia kũmũ explainĩra, gwĩtagwo Atlantis. Atlantis. Atlantis, yeah. How was the experience there? Hey, it was so mad. It was mad. It was so much expensive, but it is good sometimes to have some. Nĩ wega gũkoragwo wĩna fun yaku we mwene ngoro-inĩ, ũkaugaga atĩrĩrĩ, "Hey, nĩ ndathire kũndũ kũna na ngĩka ũndũ mũna na ngĩkena mũno." Kwĩ tu ĩngĩ ĩbangĩtwo kana ĩragĩbangwo gũkorwo ũkiumagara nja wa bũrũri? Mostly niĩ njugaga wendi wa Ngai ũgakorwo ũkĩhinga hingo ciothe, na angĩkorwo kwĩnayo no ngũmũmenyithia, tondũ Ngai nĩwe ũbangaga, ithuĩ nĩ tũbangaga, no mũkinyanĩria wa maũndũ mothe to Mwathani ũrĩa mũtũmbi. Ngĩkũria kĩũria kĩu na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ngũrio kana kwĩna tu ĩngĩ ũbangĩte. He hĩndĩ kwarĩ na ngucanio kidogo, gũgĩtuĩka visa yaku hihi nĩ ĩrarũgamio, kũrĩ andũ marauga mararũgamia rũgendo rwaku rwa gũthiĩ tour ta cia US, UK, maũndũ ta macio. Ndiũĩ ũndũ ũcio kana no warie ndagĩka ĩno. Njuge atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ kũgĩa visa ya gũthiĩ US, ũcio ti gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgamia, gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgamia ũhoro ta ũcio. Ũcio ũthiaga handũ he ike, ũkaingĩra handũ we wike, ũkorio ciũria ciaku, wagwa ciũria ciaku akorwo ndũraigua gĩthũngũ ũkagwa ũgacoka. So gũkorwo mũndũ akĩrũgamia invitation, nĩ invitation mũndũ athiaga nayo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgamia invitation ya gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgamia no anga Ngai we mwene. Yeah. So nĩ kuga icio yarĩ mĩhuhu ya andũ. Ĩyo yarĩ mĩhuhu ya andũ, gũtirĩ no rĩngĩ rĩngĩ ndũngĩmenya. No niĩ njũĩ atĩrĩrĩ, ndathire ngĩkĩrwo handũ ndĩike, ngĩũrio ciũria, ngĩcokia, ngĩcoka ngĩheo karatathi ngĩrwo we ndũkinyĩtie mĩaka ya gũthiĩ. Ah, wow, thank you so much. Atũrarĩria na Ithaka na hihi kũrĩ mafans a UAE ũngĩenda kũmera atĩa? Niĩ no ndĩmacokeirie ngatho mũno mũno. Twambĩtie kũrĩa Katala, Njaũ wa Katala, Kafruit, ndĩmũcokerie ngatho. Onako Kafruit nĩ ahũragwo mũno. Ĩĩ mũno, ndĩronire kwĩ handũ arahũragwo mũno. Nĩ ahũragwo mũno nĩ andũ arĩa matendete kuona Gĩkũyũ kĩu gĩkĩyũkĩrĩria. Acio nĩ andũ arĩa matendete kuona nyũmba ya Mũmbi ĩgĩũkĩra. Nĩ ahũragwo mũno, no ndĩmwĩre eyũmie o ũguo eyũmĩtie. Na Njaũ ndĩmwĩre ũcio nĩwe nĩ supporter mũno wakwa, nĩ mũndũ nĩwe ũheanaga mohoro mothe ma kũu UAE, ma kũu Qatar. Ndĩmere atĩrĩ macambĩki makwa a kũrĩa Qatar, a kũrĩa Saudi Arabia, a kũrĩa Dubai, Ngai aromũgitĩra na mũheage hinya wa kũruta wĩra ũcio mũrutaga, tondũ ndĩronire akorwo harĩ ũndũ Ngai atũrathimĩte naguo, Gĩkũyũ gitũ kĩ nja, Gĩkũyũ gitũ gĩ kũu Arabu-inĩ, Gĩkũyũ gitũ nĩ kĩingĩ. Ndĩrathire airport ya Qatar, almost 50% nĩ Agĩkũyũ, 50% baroka makuonereirie harĩa ũbatiĩ kũingĩra, nĩ andũ baragũtĩa, no ũkaigua ngoro yaku yega mũno. Ũngĩthiĩ ũkore mũndũ wanyu handũ ũgeni-inĩ, nĩ ũiguaga ngoro yaku yaiganĩra makĩria. Ndathiĩ kũrĩa Dubai, kũu Dubai rĩu kũrũra kũu moro-inĩ, kũrũra kũu thoko-inĩ, ũrakora Agĩkũyũ nĩ aingĩ makĩria. Koguo rĩ, ingĩra Ngai amagitĩre na amahe hinya wa kũruta wĩra na magakĩririkana kũiga, tondũ wainaga nĩ aroragĩra. Wow. Thank you mũno. Na mwaka ũyũ nĩ tũbangĩire collab ĩyo yothe? Mwaka ũyũ rĩu ndĩrona hena collab ĩmwe tu ndĩrarekereria, no nĩ ngũkorwo ngĩrekereria rwĩmbo rwerũ chwa, ndĩrarekereria mweri 2 Sunday harĩa Embassy. Mweri 2 Embassy harĩa Bistro. Nĩyo ĩgakorwo ĩ first anniversary ya Embassy, harĩa ũguo next to Garden City Mall. Hau nĩho tũgakorwo mweri 2 Sunday tũkĩrekereria rwĩmbo rwerũ rũrarĩrĩria ũhoro wa njohi. Yeah. Na show iria wĩnacio weekend ĩno? Show iria ndĩnacio weekend ĩno, Friday ngakorwo harĩa OJ ya Bypass, naguo mũthenya wa Saturday ngakorwo Ashaki ya Thome harĩa Marũrũi, naguo mũthenya wa Sunday ngakorwo ngĩthiĩ kũrĩa Kikuyu Texas. Nĩkuo tũgacemania na macambĩki. Tũgucie karaiko hamwe. Nĩ tũgucie karaiko pamoja. Kĩũria kĩa mũico Ithaka ingĩenda gũkũria, na nĩ kaũndũ artist aingĩ matakoretwo magĩka kana hihi tũkoretwo tũkĩona, no we nĩ wokire nako gagũkorwo ũgĩcerera aini arĩa a tene, na nĩ tondũ ũkoretwo ũgĩka o mweri ũmwe ũgatigĩrĩra nĩ wacerera o mũini. Ũndũ ũyũ umanĩte nakũ? Ũndũ ũyũ umanĩte na rĩrĩ, na he thimo yugaga atĩrĩrĩ, ona nĩ kĩrĩkanĩro kiugaga mwendi ũmenyo, mwendi gũtarwo nĩ mwendi ũmenyo, no mũthũri ũtaro nĩ kĩrimũ kĩũru. Niĩ nĩ nyendete gũthiĩ gũcerera andũ acio, nĩ manjĩraga ciugo kĩmwe ciugo igĩrĩ cia gũteithia ngoro yakwa, kana mũndũ ũcio agakwĩra niĩ nĩ ndekire mistake ĩno, ndingĩenda we ũgeka mistake ĩno. Mũndũ ũcio wathiĩ aragũtherera ngoro, tondũ ndarĩ na ũiru nawe, tondũ nĩoĩ ihinda rĩake nĩ rĩekire atĩa, arakwĩra ma na ũrĩa maũndũ marĩ. Rĩu nĩ nyendaga kũmacerera mũno, nĩguo ngathiĩ ngagĩa at least ona ndingĩenda, ndingĩthũra gũkorwo na ndakũra ngakorwo ngĩcererwo. Ĩni. Wow, asante sana Waithaka, na nĩtwakena na ngwĩciria ndagĩka ĩno nĩ ũgũkorwo ũgĩtũnengera ndora. Thank you mũno mwĩroreri wa Kuroria TV. Tũgũkinya mũthenya wa ũmũthĩ. Until next time, bye bye.